A very good morning ciandite wega thaa ithano na ndagika 17 ikorwo hari mundu urenda kunjita kuma Gikomba no anjite na thimu ino na ni Gikomba strictly Gikomba mundu wa Gikomba just strictly Gikomba 07 muira Reverend Lydia Kahiga gukinya nigetha tukorwo tukirora maundu maria tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi tutiko dwell na stress. We are not going to mark time in that stress of demolishing and whatever. We shall not glorify that spirit. We are not glorifying the spirit of kunyararwo. Yes. Na kunyanywo. No. Na kuherithio. Na ku glorify spirit riu ni twamomorerwo. Riu tuguikara haha ithuĩ twĩ nyũmba itũ ya mombe. Twĩkonotete. Aca. Ithuĩ ni tuona. Twekĩra maitho. Na ni twaranĩria na Ngai witũ. Na kĩara tũrĩona kĩona nĩ ndakwĩra ithuĩ tũrĩ akĩara gĩa gũciarithia. Gũtirĩ kĩndũ twarengwo moko tũkĩrĩ namo. Gĩkĩ nĩ kĩara gĩa kũhanda. Yes. Na gũtongia. Na kumera koguo tigai guikara na heho akamũkũnji maroiga ona ithuĩ nĩ tũraigua tũgĩcemwo kamũkũnji tigai kũmaka Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na akinyire mbere yanyu tene. Don't you worry. I tell you, tunachia Mungu. We are not going to glorify the spirit of demolitions and stress. No. You have to glorify. In Jesus' name we refuse. Yes. Ndingĩkorwo atĩ tũgũikara handũ atĩ kaburi-inĩ atĩ tũrĩrĩagĩra nginya hau kaburi-inĩ nĩ ũrĩa tũkwĩrĩirwo tũkĩrĩa Ngai atĩrĩrĩ mona mũgĩkwete kĩhiana ũguo tũtiria gũikara hau handũ hamwe achana nayo. Plan B. Tuinaga karwĩmbo karĩa kainagwo atĩ nĩingĩakuire ngoro tene. Yo network. Tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai. Ũrakĩona wega ũmũthĩ bũrũri warĩa me muoyo tũkĩrĩ muoyo atĩ tiga nĩkuire ngoro tene. Toka Grace Mwai tũkĩhũragĩrwo thimũ. Tiga njĩtĩkĩtie negeranĩra namba ĩno kũrĩ andũ a Gikomba na ndauga strictly Gikomba kamũko Gikomba tatũhũrĩra namba ĩno 0702 966 122 0702 966 122 kana 0733 340101 0733 340101. Atongoria arĩa mararĩ kũrĩa Juja Thika andũ a nyũmba itũ atongoria acio mararia rũthiomi rũrũ nĩ marĩtie kaũndũ kegiĩ kũigua ũhoro ũcio wa demolition na magĩtwĩra hĩ nĩ thoko ĩrakwo nĩ cumarĩ ũraheo kũu nĩ wagũrire tũramomoraga ũtukũ nĩkĩ nĩ IDPs maraheo magĩtwĩra tondũ makĩrĩ kũrĩa cabinet thĩinĩ magĩtwĩra tũrũ nĩ matoĩ tondũ no magĩthiaga ũguo na magĩtwĩra kana no magũgĩtũrehera mboco kũu Gikomba na noe na mĩcere na rũrĩnja magĩtwĩre mabangĩte atĩa tuigue tondũ nĩ maramenya what's going on nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ bring us to speed guys thimo tu ya Gikomba tũrĩa kamũtu na ihenya twambe tũrĩa kamũtu na kũhana ũguo mũtu nĩ wa ngima wa Raha Premium. Doris Kim unalia nini aiwegirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na tiga kũrĩra my sweetheart hũra thimũ twambe tũhĩmbĩranĩrie haha 0702 966 122 na wambe wĩringe kabagara by the way. Yes. Taborie ũhũne tondũ naguo rugarĩ umaga na nda meni na nĩ hĩndĩ ciana irahinga cukuru wahome endagia mũtumba kũrĩa Gikomba ndũkahe ngoro thĩna Taborie kabagara na ihenya mũtu wa ngima wa kabagara mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wĩna cama raithi kũruga na ũrakũhũnia ũkomapa wĩna minerals na vitamins. Mũtu wa ngima nĩ wa Raha Premium kabagara na ũkuona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega biũ na gũkĩrwo na mũtu ũngĩ wa mwĩvoko Joy Max Maize Meal naguo ndũrĩ goro kuma Joy Millers Limited. Nĩndĩramaka mũno tondũ reke ngwĩre onjoria mahihinyĩtwo makamĩtwo rĩu me ICU. I'm telling you. Biashara nĩ kũhingwo irahingo na iria itarĩ irahingo ikamomorwo. Mbeũ njĩthĩ no kũragwo. Ũhoro wa abductions. Ũhoro wa extrajudicial killings. Tũburi no kũthukũrio tũrathukũrio twĩna andũ twĩna mĩrĩ. Goons rĩu imaramari rĩu nĩ ciatuĩkire icio nĩcio ciriugaga atĩ mũndũ arenyeria ũrĩa ũngĩ harĩa Isiri mũthenya kwarigici akamũthecanga na kahiũ na akamũrekia thĩ tondũ goons rĩu nĩ ciaheirwo wĩyathi.
etagwo humiliation andu makiongererwo magoti gutire kindu twina kio mihuko mbeca ikiaga piu I don't know magoti house levy road levy mukumomorerwo aria matari akumomorerwo makahinga aria moyaga risi gutire no ni ndirenda gukwira we are still on and fighting on ni waiga turi kabagara na ihenya ni twari ngima ya kabagara ni tukarire ni turite no tukigirira nginya cabaci cia Raha Premium ngano mutu mwega muno wa ngano multipurpose fortified baking flour ni kuga ati ni wa kindu giothe gitumagira ngano ni ukuruga na mutu wa Raha Premium ngano na gurao na nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni top thogora mwega broku ngoma ino iretwo Nelson Bogua tiga gutinda ugitwira haha ati gikomba no nginya githonge ruini nginya Shauri Moyo ka sukari tondu ni burandaga na ni Thika Road ni ruini Express Highway koragwo rui iguru shindwe shetani pepo. Halo Kameme. Tani kamugo moja. Hello. We gikomba we? Baby top. Yes. Arnie de Nyeri. Acha ndikwenda wa Nyeri we geithika no tinde wega switi. Ndirenda gikomba. Halo. Grande. Yo. Grande. We gikomba. Ndiraigua ta we kuria kuramomorwo. Oh no. Agithie. Darling. Hello Kameme. Ohore akorwo we wa gikomba. Hello Kameme. Kameme. Hello? Yes. We gikomba. We gikomba ko. No tige wana. Riu matire mathaa ma wana. Hello Kameme. Hello Kameme. Hi. Amen. Ndirenda mundu wa gikomba. Te ati ruini. Road Express Highway ni rui. Githurai marari rui iguru. Roysambu ni rui iguru. If you have nothing to tell us, just shut up. Kana uthie YouTube. Hera. Kameme, hello. Gikomba. Nithi mwena thina kana nini ndina thina. Kameme. Korathie kia. Kihoria radio tuiguane. Riu gukuri. Turirwo kuhurirwo. Riu we wiku. Riu ni ndi haha thoko thiini. We witagwo atia? Ni njitagwo Faith Wambui. Faith Wambui wiku. Ni ndi haha gikomba. We gikomba mwena uriku wa Shauri kana uriku? Uria wa Kianda kwina rui. Oh. Riu tuhurirwo kuhurirwo. Orendagia ki my dear? Ni ndirendagia kiria nguo tumitumba ndironganagia twa sister gaka kabanda. Riu tuhurirwo indo ciakwa ciothe ni njie ndiri ona ki. Riu ni ndacoka capital zero. Ndiri ona ki riu ona ndokire guku ni ndarigwo ngwanjia naku. Mwerirwo mwahurirwo niki? Ni murahetwo notithi? Tutire na mundu ratuhete notici ni gwikora twikorire. Baby top. Riu ngira ndini ona ndiri ona ki ni ona ndirehoya ona rikorwo no ngione ona ciringi 10,000 nthie ndambiririe undu ngiri tondu ndacoka zero. Ati wauga wiko? Ni ndi haha gikomba. Andu kuria gikomba marakuya atia? Riu ni manje wa Muthoni. Wa Muthoni? Okay, niguoya namba yaku ndutha wa ndagika cigana ona tuigue mundu ungi. Kameme, hello. Hello. Yes. Timu icio ni ikundanga ni ndiraigua ikini stress. Tambohe namba ya Top Care. Good morning. Good morning Joram. Kuiana atia? Wega muno. Ndagwikira kameme-ini. Wi mitambo-ini nigetha unjire uria gikomba kuhiana. Gikomba gutiri na uru. No andu marokire kumomorerwo. Andu bana kuria Kianda kuria. No na kuria kwa nguo. Gikomba ni kunene. Gikomba ithi kuria thiite kinya na kuria hakuhi Shauri Moyo. Riu na kuni kwa iratu. Riu gikomba githiana ma departments gwi kundu kwa nguo gwi kundu kwa iratu. Kwa bao. Gwi kwa bao, ru kwa bao ni na guku country bus. Riu acio na kuria kwa nguo ni makirokire ukimomorerwo. Yeah. Gwi kindu mahotete guthara? Kira gwikaga hingo ciothe kwina demolitions. Kana mwaki.
andå arä ingä nä arä a maiyagwo indo ciao nä kå iyo ciyagwo ona titakå hä ihäaga kana kå momorwo nyingä nä kå iyo ciyagwo rä u ũgakoraga andå nä marathira hathara rä ngä ona må ndå na gwake rä ngä ona gå tina he kana gå tina momoro no indo ciake hatirä koguo gå tirä kä ndå mahota gå thara matingä hota gå thara rä u no anga rä ngä må ndå rarä na store handå tofauti no rä u ũgakä rigwo rä u tondå na kå rä u andå acio marutagä ra wä ra na kå u rå inä nä gå korwo rä u kuona space gä komba nä å ndå wä hinya nä ona kuona nduka gä komba nä å ndå wä hinya na kuona store nä å ndå wä hinya rä u ä yo nä cio space cirä må rä ngä må ndå akoragwo rä ngä hau no ho angä ona ha kwenderia na rä ngä ona tika portion kanene rä u nä guo koraga matirutagä ra wä ra kå u nä kwenda nä ngå gwetete rå ä rå u rwatå ra rå theragio nä mä cå kä nä rwatå ra rå theragio nä amaingataga na rä u ona ndamaingataga no rä u ngona rä u na nä rwa gä cokire gä ko rä u ndigwä cia nä ruo marakenda gå gä thambia rä u kwä na challenge tondå kå ndå kå u kwä na andå aingä må no marutaga wä ra kå u ta ngiri cigana cia momorerwo ndingä hota kå menya exactly nä andå ta no nä andå aingä tondå kå ndå kå u harä o må ndå harä å rä o ndipendaga na kå ndå kå u tu harä må ndå å thiaga rä ngä gå tuma iratå icio iroka rä ngä ciä må ku harä må ndå å kaga rä ngä kå repair bag harä må ndå wa troli he må ndå wa må gogoteri harä må ndå wä na hoteri koguo menya no ngä aga kå momorerwo store harä o ndå å rä affectwo ona bengi cirä o kå ndå ä no rä irä affectwo kwä na nginya mabengi yes nä kå rä nginya bengi kuu thä inä rä u å koraga nä affectaga andå na njä ra nene må no må no right koguo nä ngå iguä te kabununu maroka mambatä manjä tie na kå u moke mambatä te nginya mbaå-inä nginya kwa food staff nginya kira mahari nginya kå rä a tå gå raga indo nyå må nä guo kå ratuä ka tå rä u maroka nä ta maroka mambatä te rä u o å rä a na rå ä rå thiä te nginya kamå kå nji rä u wakä ona rä u no rä u nyonaga no kuonerwo tondå rä u andå aingä ta rä u å ngä gå thiä ta kwa mbaå rä andå acio na ndigagwo maingatagwo nä tondå andå acio ũkoraga må ndå å cio rä ngä kawä ra karä a arutagä ra hau rä ngä nä kå hå ra mbaå sandpaper harä itä icuragä rwo kå u ũgakora no tå maä ratu tå nini tondå må ndå å cio ndangähota gå thiä gå kombora nduka tondå ona gwa gå kombora gå tirä rä ngä angä nä ngari matũragä ra na kå u kä enda rä ngä ona angä nä mendageria nyeni na kå u na makorobia angä nä anduthi mwena å cio nä guo nyitanä te na iciri rä u mwena å cio må må rio nä guo nyitanä te na iciri tå nä mwena å rä a wacio moyo nayo iciri nä å kä te wega må no iciri mwena å cio ona kå u gwä kå ndå kwa momorirwo na kå u kä enda na kå rä a matharä rä u ndä reciria no makwa affect andå na njä ra nene må no twä hoke Ngai Joramu witå mandå makwä hoka Ngai andå manyitä rä ire o mara na ngundi o ũguo aca må tikå nyitä rä ra mara na ngundi nä må thiä maru-inä rä u hau nä ho må rahä tä ria å rakä nyitä rä ra mara na ngundi na no gå kä hoya Ngai andå mahoe Ngai yes tå thirikari no twagä thurire nä inyuä mwokä rire tene nä mwokä rä te i twä kä cire kamake Ngai mbere Ngai nä egå tå kinyanä ria rä u nä må gå gä banga å rä a må gå gä banga next year tirä haraihu asante sana tuko kadi wewe uko kadi niko kadi ndä wa starehe wä wa starehe kå rä a kwa mwago baithe mwago aramå twara atä a mwago ti må ru nä arä tie tondå kå u nä kuo gwake kå hutirio thiä kana nä arä tie tå no må thä nä ngumä te nä kå thiä te gå twara må tumia må rata itå mathiko na ndä na må ranga asante sana thank you so much God bless you so much å cio nä Joramu wa gä komba no kwä he hinya maå ndå nä maingä matarä maringithie naona maringithio nä ndiätä kä tie nä tå inä irwo nä ndä methiå tå korotagä ra Nairobi keno aca tå tiramä orotera keno tå ramä orotera Nairobi ya rå hatirä tå tingä tä kä ra nä twaregana na ciugo icio tå rä mä rutagä ra tå tirä mä orotaga nä o ä rä tuorotaga twä Nairobi CBD twä wä ra ndå kä onjorithia hatirä handå tå rathiä namba ya Top Care gavana by the nä aranyitirwo ndatigwo
ndananyitĩka agetha gũtururia tũruru ndũithũĩ akenya nĩ twatwĩkire tũruru atũkuaga ta mandathi Stacy uma gũkũ rũcinĩ nĩ wĩiguire ta aranyitirwo aca ndananyitwo to mathiĩ City Hall matina mũkora araraga City Hall matina mũkora arethagwo City Hall we nĩkuo agĩikaraga tunjuagĩragwo nyũmba atunjuagĩragwo nyũmba no ndarakĩgĩragwo City Hall ona ciana iria cia abductagwo ciagĩragwo nyũmba itigĩragwo nyũmba mamagĩra nginya Embu o ũyũ maraga marona rĩu mathi marũgamĩrĩre kĩrori kĩrĩa kĩramomora kainama nĩ matũtuire gĩthũrai-rĩ yani andũ aya mona atũiana thende ngai imagine atĩ marathiĩ kũmũgĩra ũtukũ atĩ City Hall tũmwĩre ngai tondũ this is a holy week msituone tukikaa thende na waomba tafadhali ngai imagine no nginya makona thimũ maramũng'oreirie mũnene nĩ gũka tũkĩte ati toka umĩraga thutha toka alafu sasa ndio ikue Tufanye wewe ungekata kubomolewa kumebomolewa tufanye pressa sawa haya imagine mararĩ kũmwetha State House City Hall kũrĩa marĩ mwetha tũkĩrĩ o gũkũ ithuĩ na arĩa angĩ mamarutaga rumu na gũkũ kĩganjo kĩrĩte ngari 59 maguta ma mũingĩ mbia cia asola tawara asola agakagĩrwo obici kaireke ngwĩre ipo siku nĩtarĩu makĩgĩraga themba gũkũ ũtukũ thaa 3 ati thaa 3 thaa 9 thaa 9 cia ũtukũ cia mũthenya thaa 9 ndaumĩra maikaraga andũ acio makona tunafanana tuna gĩthũrai majikario atĩ nĩaraigire gwĩtwara mbunge matĩkagĩrwo kaĩ nĩ twatuirwo tũthuru ngai haya ĩmbatao maratwĩrĩte mũtitũ ũyũ ũrarengwo mĩtĩ ya karura marenda kũhanda tũmĩtĩ tũmĩcacana menda kũhingũra natharĩ ya mĩtĩ mirioni 3 rĩu maũndũ mambe marĩa ngeno mĩnene nĩgetha mĩtĩ mĩnini ĩkũre kai ũguo nĩguo bũrũri ũregariũra God yuko hai na kaireke ngwĩre marenda tũmĩtĩ tũcacana marenda rĩu kũhanda rĩrĩ natharĩ nĩgetha ĩno mĩnene ĩno mĩnene rĩ nĩragiria ĩno mĩnini ĩkũre It makes sense. Wow. It is making sense. A lot. Ona mĩtĩ mĩnene no ĩgirie tũtũnini tũkũre ũguo kaba kwamba kũmĩtharia coka rĩu mũhande mĩnini kaba ũgacinda mũthendeko arabu handũ ha gũtema marima-rĩ makũhanda mĩtĩ mũgatema tarĩ kĩmũtaro makuongerera magetha mũndũ ũyũ kaba gĩathurĩte Wajakoya kishash ũngĩendetie nyoka ma tondie nyoka nĩ na ici ingĩ cia kĩrĩa cia festival Mũgĩkũyũ nĩ mũtindĩke mũno meni ngai cia kĩombo ngĩrĩ mbere atĩ agĩrĩ millionaire na aratindĩkĩrwo wega wake imagine kwĩyũmia gwĩtũma ayũkĩra 13 and 17 maendeleo mothe magĩtuĩka mambe matwarwo kũrĩa Gĩthumo marakara manyihanyihe nakũu ngamkate nusu aganako ningĩ aroaũkĩra ningĩ 2022 reke ahũrũrũrĩre kura ningĩ rĩu-rĩ tũraringĩrwo na kũrĩa Siaya kũrĩa Siaya na Migori ndiakũrire nĩguo kĩrĩa ndiakũrire nĩguo mũheci kaya tũigua tũnegenire mũno Your Excellency ndikĩrĩ mũrakaru mũno kaĩ wamenya nĩ ndakarire ona ndĩragĩtuhũka ũmũthĩ Your Excellency ona ũkĩrĩ rĩera-inĩ yaku nyendaga kuoera rĩera-inĩ nĩ ndona wahũrĩra wĩ rĩera-inĩ Your Excellency niĩ ndakarire rĩu nginya ndĩraigua gwĩtana marĩtwa mothe metanagwo ũrarengeka ndĩgũkũ ikamba-inĩ tũrokĩte na Kalonzo kwaria na kazini citũ na ndĩrakuona mũthenya wa ira ndakĩhũrĩrwo thimũ thaa 10 cia ũtukũ nderwo andũ aitũ nĩ mahithũkĩirwo marahetwo ta thia ta nyamũ cia gĩthaka ndakwĩra nĩ gwĩka wega nĩ kumĩra 2022
kure othe twaikirie ni atuhingicire tondu twanurire ruhiru ruria ruratuceranga ngoro yakwa ikainama muno wa kirumba na ngarigwo riu mundu uyu arendera andu aitu atia tondu nyumba ino itu ni kihurirwo muno irahitwo tanya irahitwo ria nyamu ya nyoka hitagwo indo cia andu ikanangwo atimia na ciana magatigwo matari ate kana atia na niä kä mako gä akwa nä atä ma MCA ma Nairobi arä a mararia å guo twaragia maraciarana na må ndå å cio na matingä aria nä o mamå gocaga makä må gathagwo rä må ndå wa bata niä ngwenda kwä ra andå aitå tumehe hinya ona kwaritå hani nä njå ä nä å horo må ritå må no na ruo rå ingä no gå tirå rå tå ngä ka tondå må ndå å cio akä na hinya må ingä må no na matharaita maingä må no ma mbara no gutire mbura etakiaga gutire yuraga na ndekie ni urarengeka your excellency moe kura mere ciana ci arengeka twihonokie na tuhonokie ruriri tondu no tuhonokirie ruriri na kura itu yes no tuoire kura ona ndirenda kurikia ura ndireka njoke tondu uhoro ucio ni muritu muno na ndi ningutinya thabari yakwa hwaini nyambe njoke tondu riu mbara ino nikirehire muno nigetha njite itungati ciakwa metho na aria angi na akarungo tukiuranie ni atia na agakuya na meja tukiuranie riu ni atia tondu ni ukirituhire muno koguo ni ukwamba kurenga thabari yaku umuthi ucoke na guku na muthie na mbere na kwariria mumahe mwihoko wa kirumba ni tukumahe mwihoko mumere ona kwarituha ngai ari ogite-ini niguo ngai uria uturaga kuona uyu uri kuona ngai no ngai ngai egutura ngai wakirumba thie na mbere na kumomiriria ona ithuĩ reke tũrĩkia tũreka tũcoke nigetha tũke tũcokanĩrie meciria tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Thank you so much, Your Excellency. God bless you so much. Ngai akũgitĩre. Thank you wakirumba. Thank you. Rĩu ndĩraigua tũina karwĩmbo twetereire mũtungatĩri kana nĩ akinyire. Ĩka tũigue karwĩmbo. Karwĩmbo nĩ gagũtũtwara wega tũgũtiga kũrakara. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Njogu ya Wachira, a very good morning. Good afternoon actually. Yes, it is afternoon. Good afternoon. Kana ũgeithie kĩ Wahienyo nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good morning. Good morning Wahienyo. Rĩu nona wamba wangeithia ndaririkana kaũndũ ndamba ndatharia. Waciitharia. Nĩ ndacihura. Ndahura nginya na karatathi gaka. Tondũ ndona nginya Reverend akĩndora wewe Muthoni wewe si umetubu na uko Holy Week. Tuko Holy Week Reverend, lakini huyu ni umwe wa wale alitupeleka kwa hii serikali ya kubomolea watu Gikomba. Ndarigwo na rĩguo ng'eng'anire gũkũ tũgĩtetera andũ itũ nĩguo monire ngangambute na ndona rĩu nĩ ũrarakara ndaririkana ndwanjaragĩria nĩ ndĩraririkana tũtigĩte ciumia nini rĩ tũingĩre gĩthurano rĩ nĩ twacemanirie na haha wabici ya Davis na tũgĩkararania mũno tũkũrane tũgĩkararania mũno igũrũ wa nĩkũ kwagĩrĩru na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno na niĩ ngĩkwĩra nĩkũ kwega kwa guka nawe ũkĩnjĩra hwirubaro igũrũ ngĩkwĩra tũgũtindĩka nginya rume mũtirakiona ũrĩa mũmĩtindĩkĩte na wakiona andũ aitũ ũrĩa makĩonetio ngangambute. It is very sad tondũ nĩ ndĩraririkana kĩĩranĩro kĩrĩa gĩa President William Ruto na hĩndĩ ĩyo makĩrĩ hamwe na mũnini wake hĩndĩ ĩyo nawe na na Njogu kwerirwo atĩ ũmomorio wothe nĩ ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo human face. Human face nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũramomorera tigĩrĩra wa mbere nĩ kwagĩa na mũbango mwega wa ũramathamĩria ha na ndũkage kĩndũ kũmanangĩra. Mũndũ gwĩtwo Muthoni nyambe ngũririkania atĩ 16 years ago twauma station ĩrĩa twakoragwo warĩ wĩra-inĩ ũcio ndaingĩrĩte wĩra wa hũka harĩa Ngara that is ya 2010 na nĩ wĩra ndarutire mĩeri 8 na ndagĩraga nguo icio cia airĩtu Gikomba koguo nĩ njũĩ thengia wacio mamomorerwo. How many years ago? That is 16 years ago. Thengia wacio mamomorerwo ndagĩraga ici cigwĩtwo tops na paper ngoka kwendia igana nĩ njũĩ ona tiga acio mekuo
mamomorerwo kwina andu angi aingi muno onjoria guku kundu gutiganite na ma estate-ini mategemeagira gikomba kugira stock ile meguthi media koguo to acio meko ona Murang'a ona Nyeri mageraga indo matumanagirwo nginya kuma Githii magatumirwo mbiro cia nguo ona andu aria mekaga importation andu aria maturehagira nguo gikomba ndogo mareha na container kuma Ireland kuma UK kuma Ruraya kuu ni kuga container icio cia nguo cia miariro ni zero yes koguo to acio mamomorerwo mahutitio ni andu angi aingi muno no menyage mundu umwe tu urathukuma under the economy we are in akoragwo aroretwo iguru ni andu matanyihiirie ana kwambata koguo menye thegiana beo omiuge times 4 ya andu ario the mahutitio no wanangi ucio andu agikomba ni andu reasonable na ni maretikirite ati ni undu ogwati urio rumana na rui guthamio mita 30 no thutha-ini kana mita 50 no already ni maretikirite maume hare 30 na me constraint space ire garaga the contestation is these 20 more meters ile itarare ikoroho and 20 meters ti hado hani is a total of 60 feet yes ni handu hanene muno na ni hore hacungiriirie wanangi ucio munene tondu matiroe ni gugukinywo kuu na thate ni metikirite makiehere nigetha ruwi rukigitirwo na gugithondekwo ria kubati guthondekwo ni kieha na tugakumithio horo ucio na njira nene muno makiria na ndimere aingi aria matanaigua ni njiguire rwimbo ruria uhurire thutha mohoro ma thaa 5 rukuga rwa John Dimethio rugwitwo ndungihota gucukuma Meri he handu rugaga atiriri twaga kwihuga twaga kwihuga Nairobi tukamiorotera ruiro twaga kwihuga riu ni twehuga twaga niyo maritu orotagira maritu orotagira Sugoi na riu kwaga kwihuga ni ukoragwo we ukaga na uthia kwonjoria Nairobi na gikomba kiu no ndoikage kura Nairobi ucokaga ugathi guikiria kura Nyamang'ara ucokaga ugathi guikiria kura Kiviviri kana kure kungi na Kist na kure kungi no maundu maria makuhutagia makoragwo Nairobi ni statistics ncionanagia ati agikuyu kana andu a Mount Kenya aria mateyandikithitie kura guku Nairobi ni makiria ma 300,000 magitikira kwiyandikithia no makorwo na uge munene wa guthamaka gutigirira indo ciao ni ciarangirwo ni andu moi ruo rwa indo ciao na njira ina ya hakui makiria becire thirikari ni onete andu aya ni maumanitwo murima na andu aya ni maumanitwo riu makenda kumanyanya nigetha mahute nigetha magituike ni andu ajara ruhi ni kwambia kuherithio na mbere nigetha maingirio njoku haria magakamwo na buraithi rwimbo ru no ruga atiriri indo itari na ngire ri no inino na muthenya umwe indo itari na ngire no inino na muthenya umwe tafakari hayo yes no ro akigwa ni ndamba ndehura ngithi ciaku uri eario ndwere sikite ungamba kuga ni wehia witu ni wehia wanyu munene ma riu irima riri ni mwakiona ona rigiji ni ugaga atiriri atongoria anene a makanitha makihenekire no andu taithie na ndigo kana reverend akirihona no akiona uria aitite kora ndigo kana ni makihenekire na mwana Yesu ona aratangia kwa haria Roysambu aria maramomoreirwo ri ona otiguthura mangirathurire kugena good arrangement ya atiriri kuna kwa marari roini aca rero tukiire Roysambu na Roysambu ndi arata ingi muno na ona ni manji twarangagia ndagureti tondu ni ndira momorwo hena karui kau ka gutherio wainuka ni tukugite stritu urigwa kuga mbu reke njoke rugito ngaharirie coka rugito wa switi ni tuguturwo ni nda